murenda thina cio tamenya nä ndakena Ngai amwike wega reke ituhoe niguo mahote guthie kuria kungi meguthie na nä ndakena muno njuge nä ndätĩagĩra gukorwo njiarĩirwo Murang'a tutikoragwo na wacariti na twanyitĩrĩra nĩguo katiguo reke ituhoe. Owe Ngai mwene hinya wothe Mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho ihinda rĩrĩ nĩ gũkorwo owe ũĩ ndaciarĩirwo thĩinĩ wa Mũrang'a itũra rĩrĩ rĩa Kariara, na Ngai witũ nĩ wathire na mbere ũgĩtũrathima. Nĩ ndĩrarathimithia aciari othe arĩa me thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, ona Gatanga yothe, ona Mũrang'a. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũngĩũria riri waku ũkũre ũikarĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ tondũ Ngai witũ rwĩkaga mahĩtia, na hĩndĩ ĩrĩa watũrathimaga ũrathimaga o kũrathima. Nĩ ngũhoya atĩ ũrathime mahiũ mao, nĩ ngũhoya makĩhanda Ngai witũ makagetha. Nĩ ingĩhoya thayũ wa mĩciĩ, nĩ ingĩhoya thayũ wa ciana citũ, makĩria Ngai witũ nĩ tũrambona mbeũ njĩthĩ Jehova Ngai witũ nĩguo tũrĩo marathimĩte no mekaga wega, makĩria mwana wa kahĩĩ nĩ tũramũnengera na moko-inĩ maku thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Ngai witũ nĩ tũtete ciana nyingĩ mũno, na nĩkĩo tũrahoya ũrĩa ũhuraga mbegũ Jehova ndũkanareke tũhuke. Nĩ twakũhoya Mwathani ũtũigue na ũtũrathime. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa His Excellency Rigathi wa Gachagua mwana witũ Mwathani ũtũhete, na tũkahoya tũmũrathime na ũrathime arĩa menao na ũrathime nginya thirikari itũ Jehova, nĩguo ĩtuĩke ya kũgarũrũka ĩtige kũraga ciana citũ na ĩtige kũnina uchumi witũ. Ngai witũ tũngĩkũhoya warahũke ũtũgitĩre na ũkorwo hĩndĩ ciothe wĩ hamwe na ithuĩ, na weka ũguo ngumo na ũgoci igũtũra ciĩ ciaku nacio irathimo irigagie na ithuĩ, tondũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mwana na Roho Mũtheru, na inyuĩ mũkoiga naguo wega. Mwathani witũ Jesu Kristo nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ ciothe.